Rĩu ndeto nĩ irĩkĩtie kumbũka atĩ mũtangathi wĩ gatũ wa Inooro FM Jeff Kûrîa na ũrĩa ũrehaga show ya kĩroko alongside Nyox Wakata nĩarakorirwo agĩtanahĩrwo na kana mwaka ũyũ ũrathira wa 2022. Jeff Kûrîa has been named among the few celebrities, Kikuyu celebrities, arĩa maragĩkorirwo magĩtanahĩrwo na twana mwaka ũyũ. Besides wa mũciĩ wa Kenyari, MC Jimmy Kajim na rĩu DJ Fatso, mũndũ ũngĩ ũrakorirwo agĩtanahĩrwo na kana mwaka ũyũ nĩ Jeff Kûrîa, na nĩ ndeto ciagĩtiga mafans ake marĩa maku, na oho magĩkenerera ndeto ici, no mũno makiuga atĩ matiroĩ atĩ ona Jeff Kûrîa nĩonire mũndũ, na ona nginya atĩ nĩaragĩkorirwo agĩtanahĩrwo na kana, na gũkĩrĩkana Jeff atanahĩirwo na kana ga kahĩĩ. Na in the comment section ya ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanda mwena wa Facebook, mafans nĩmakĩyumĩria na nginya gũkorwo magĩtag Jeff Kûrîa personally, agĩkorwo agĩtarĩria ndeto ici na gũtheria na gũconfirm kana nĩ ciama, na oho magakiuga atĩ nĩmoĩ Jeff Kûrîa ti mũndũ wa kwanĩka maũndũ make personal on social media, he's very secretive with his personal life, na magakiuga nĩmekwenda mũno kũmenya kũrĩkĩ kana nĩma nĩatanahĩirwo na kana ga kahĩĩ, na oho magĩkorwo makĩmũ-congratulate ĩgĩkorwo nĩma nĩatanahĩirwo na kana ga kahĩĩ, magakĩmũ-congratulate on the blessing of a son. Na Jeff Kûrîa nĩagĩkorwo akĩyumĩria gũcokeria mafans ake ciũria ici marakĩmũria, no ndanakorwo agĩtheria kana nĩma nĩahetwo kana. He has not answered the questions directly, na Eunice Wakĩo ekũmũrĩtie atĩ Uncle Jeff agĩire rĩ na ndigwĩte icio, na Jeff Kûrîa responded with these laughing emojis. Ndanaria but he shared these laughing emojis, na onake Karo Maina akoria Jeff alipata lini na sijai ona mpaka bibi yake, mi huona two veins. Nake Lucy Gitau akĩũria Jeff kana nĩma kana ndeto ici nĩ ciama, akĩmũria Jeff nĩguo kana, but Jeff ndanagĩkorwo akĩrespond, na onake Magi Wambui akiuga atĩ kwani mimi na Jeff Kûrîa tumesikia hizo story leo, ucio nake akĩgĩa nganja. Mso wa Gachocho onake akĩũria kaĩ ka Jeff Junior geku, kana kau garakĩrwo Jeff nĩagĩte, akĩũria keha, akiuga ka Jeff Kûrîa geku, na onake Peter Karanja akoria kaĩ Jeff ahikanirie, na another follower responded akiuga atĩ 2 years ago but alioa Masai ya Kitengela, although tũtikĩũĩ kana nĩma kana nĩ maheni, ũcio no mũrũmĩrĩri ũraruta woni wake. Na onake Geoffrey Maingi akoria atĩ mũrenda kuga Jeff Kûrîa, DJ Fatso na Jimmy Kajim onao nĩmarathiĩte maternity mwaka ũyũ, na Jeff Kûrîa replied akiuga we, na koguo Jeff Kûrîa ndanagĩkorwo agĩtheria ndeto ici, ndanagĩkorwo agĩconfirm kana nĩma nĩarakorirwo agĩtanahĩrwo na kana mwaka ũyũ, kana ga kahĩĩ mwaka ũyũ wa 2022. No ona still ategũconfirm, still tũtinona akĩregana na ndeto ici, tũtinona akiuga atĩ aca ti ciama, no angĩkorwo nĩma a big congratulations to him, na nĩkonge na makai merĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.